O ni tawiarie Kamau. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Ngotho. Niĩ ndĩroire tigiti wa DCP Olkalau constituency na njokeria andũ Olkalau ngatho cia mwanya nĩ kũhe waragani ũcio na kũjua candidate wa DCP nĩguo mweri 16 tũbĩcane na arĩa angĩ nĩguo nĩ gĩtungati original gĩtungati rekeri ndĩkĩmwĩre kĩndũ mũtoĩ gĩa Kamau nĩ beard gang beard gang nĩ Reverend Maina wa OTC erega kuga andũ menderu nĩ mendetwo nĩ Ngai mũno na nĩ ndĩretĩkirie tondũ nĩ ũrahũrire njamba Karaũ gũkũ njamba cina icoka no ũracoka gũciga thĩ ngwĩciria andũ aya kĩndũ matoĩ gĩaku nĩ atĩ Kamau you are a degree holder wa economics a former elected MCA no gĩtuĩka namba 2 na kĩama kĩa UDA 2022 tigani ũrĩa makũheire certificate magĩcoka magĩkũrekania koguo ithuothe na Kamau wa Ngotho kwĩna kĩndũ kĩmwe we have in common na Rigiji na andũ a Kĩrĩma na Banyoyo ithuothe nĩ twahũthĩrirwo nĩ Kasongo na agĩtũdump koguo we are all on a mission ya kũmuonia atĩrĩrĩ onete Kĩrĩma utuku nĩ egũkĩona mũthenya tera andũ aya kaũndũ Tamere ũrĩa kwĩka mũndũ ũcio gũkũ Ye turauga Olkalau constituency mweri 16 andũ maumire kwa wĩingĩ nĩguo tuhakikisha ati Kasongo na one term na timu yake ati tumuhe margin already tumucindĩte turenda margin nĩguo ati candidate wa DCP ũrĩa mahete Kamau wa Ngotho akona 92% nĩguo tuhe Kasongo magana icio ingĩ na 8% that's the thing ĩno nĩyo njamba ĩrĩa Ngai aratũheire Kamareke nguire njĩtagwo Kama nĩ beard gang na Kama ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai athire gũcagũra Daudi Samuel eciragie nĩ mũndũ nene mũndũ cina icoka andũ Olkalau nĩ mararirie na tuga atĩrĩrĩ the voice of the people is the voice of God na ithuĩ tũgũcokera tũkwĩre atĩrĩrĩ support ya Mount Kenya voice ya Olkalau irarĩ we rĩu ithuĩ tũtirĩ na choice but gũgũ support koguo andũ othe tũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrasupportaga wa iganjo that was irarĩ bara intano rĩu nake nĩ aragĩtĩkire gũ concede defeat koguo nake thutha wa mũndũ ũrĩkũ ũyũ witũ wĩtagwo Sami Kamau koguo tũkauga rũrĩrĩ ruothe tũhe Kamau support yothe ĩrĩa kwenda tarĩu twĩ gũkũ ground mbeca nĩ citĩtwo biũ nĩ UDA Kamau nĩ tũkũmobilize gina andũ mamenye ũrĩa mbeca cigũgũkinyĩra a TikTok na ũrĩa tũgũka na andũ a TikTok tũingĩre gũkũ ground tũgũteithie gũkanyanga mũndũ wĩtagwo Kasongo tondũ bara ĩro ti yaku rĩu ũkuĩte rũrĩrĩ na nĩ ngatho ciugo ciaku cia mũico kwĩra andũ aya atĩa nĩ kũmacokeria ngatho andũ Olkalau constituency arĩa maratũbuata gũkũ tumere unity of purpose ici ũndũ witũ ta mũlima nĩ kuonania gĩtĩo kĩa mũgĩkũyũ nĩ gĩacokio kabisa tũnyitĩrĩre rũrĩrĩ na tũinũkie